Nĩ mũrurumo wa nduthi cia mahenya, ti nduthi cia gũkua andũ. Mathako maya ma nduthi marĩa moĩkaine ta The Superbikes Competitions maingĩrĩte gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra ya mwanya. Gũkũ nĩ mwena wa Athi River, Machakos County, na kũrĩa gĩkundi gĩa Superbikes Association gĩa gũkũ bũrũri-inĩ matabanagĩria mbĩtĩka ciao. Of your 2018 champion, Jimmy 777. Kindly maintain the speed. Macindano maya makuruhanagia nduthi kũringana na ikĩro na mũnyuĩre wa maguta, na ica ikuhĩ nĩ makoretwo makĩgucĩrĩria thaki kĩhĩri. This is only my second race ever, so I'm just looking to learn. My goal is just to learn and get some experience under my belt. So the podium position doesn't really matter. It's more about getting experience. Kũringana na aharĩria, mwaka ũkĩte wa 2019 maugĩte mathako maya nĩ megũkorwo magĩtambio nginyagia gĩtarũ kĩa Afrika ya Irathĩro. This is Blade Dog, Dr. Karuri, chairman of the Superbike Association, and we have here today an exciting event dubbed the East African Superbike Championship. It's national right now, it's regional from 2019, with countries as far as Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi, and South Sudan, all coming to Kenya to compete for the one and only Superbike Championship. The club is growing, the sport is growing, the international scene are looking at us. The region knows that we are coming. So it's gonna be serious. It's gonna be so hot. It's gonna be so much development from the kids to the 250s, to the 600s, to the 1000 cc. Nĩ mwago mũtheri kũrĩ endia mathako ta maya ma nduthi. On the applause for PJ as he comes over to Na nĩ mũthako mwerũ ũrĩa ũrakũrio na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ.